Nĩ gwa Kameme TV, mwĩroreri wakwa, na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa gwĩcemania nawe ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia, na ngakĩhoka atĩ kiumia gĩaku nĩ gĩkĩrĩkĩrĩire wega. Tũcemanagia mathaa maya nĩgetha tũkorwo tũgĩbanga, tũkĩrora tũmaũndũ tũrĩa tũrabatara gũtũiga raini-inĩ wega nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgĩkorwo ĩ mĩega, na makĩria mũno maũndũ marĩa maratwĩgia personally, maũndũ ma kĩmũciĩ. Nĩ tuoyaga ndagĩka cigana ũna, o ta mathaa 2 ũguo, tũgagĩkorwo tũkĩheana nĩgetha twarie maũndũ macio na maũndũ makĩagĩra, mĩtũrĩre itũ ĩgagĩthiĩ wega. Harĩa hothe ũrĩ, ngagĩkũnyita ũgeni, na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa gũtwarana nawe, makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩra atĩ tabarĩra ya kwĩbanga nĩ ĩgwĩtwarĩte wega, na ũnyandĩkaga namba-inĩ ya 21182. Niĩ ĩtagwo Muthoni wa Kefas, ngagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩtwarane ngĩkũmenyithagia maũndũ maya tũkĩrĩ namo nĩ maingĩ. Nĩ kĩondo rita thĩinĩ wa studio ndĩna Pastor Jane, ndĩna Manyarĩ, na ndĩna mũhunjia ũgwĩtwo Ndegwa Bull. Karibuni sana. Asante. Reke nyanjie na mũgeni. Ĩĩ. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Tũgeithie nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Kũrĩa umĩte gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ, gwatinda thayũ, gwatinda mbura, ndatinda Thĩka ũmũthĩ. Ĩ kũrĩa gwa Sami K? Gwa Sami K. Na kabura nĩ kaura wega. No nĩ Gũkũ kwarĩkĩrĩra wega. Ndiaikana nĩ gũka gũkũ gwa Kameme. Karibu sana. Asante. Rĩu tũkĩ twĩna Pastor Jane haha. Pastor Jane ndũĩ akĩrĩ ngumo nene. Rĩu rĩ, Pastor Jane, ũhoro waku? Mwega mũno, no thayũ mũingĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Tũtikwĩrĩgĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ warĩ na igongona rĩa Mirele. Ndarĩ na igongona, na ũguo ũmũthĩ ndaigua no nyuma na magongona maingĩ, no ndaiga no mũhaka njũke. Milele FM maima gwaku? Ĩĩ, maima gwakwa, na nĩ hĩndĩ marĩkia shoot na andũ na kwaya itũ. Gwĩciria thira mathaa ngĩũka, but no mũhaka ingĩoka. Thank you. Ĩĩ. Manyarĩ, kũrathiĩ atĩa? Nĩ kwa mũno. Gũtherera na njanjo rĩ? Ciothe. Ciĩ hamwe. Tũtwaranĩte o wega, na rĩu ningĩ ndagĩũka nĩguo rĩu tũkĩrũnge mĩciĩ. Tũhote gwĩbanga. Na twĩbange wega, na Ngai akĩrĩ mwega kuma hĩrĩa twĩrĩgaine. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, Nakuru County. Nĩkuo Yakunyagĩrwo. ndĩratwarĩte ũtungata wa njanjo, na andũ a Naikuru nĩ ega na maranjĩra ndĩmũgeithie inyuothe, na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩranengerirwo apart from ngeithi Pastor Jane. Na ta makahe marigũ wanetwo He kũrĩa marigũ rĩrĩ. nĩ He twareheirwo. Ehe, o nĩ Nĩ makinyire. Niĩ ndinetwo. Maku no Marigũ nĩ matigarĩte makinyire. na aya nĩ mamatharĩkĩire. Tiakĩruire ngari. Twamatharĩkĩire tũtarĩ tũgakinya mũciĩ. Ĩĩ. No maku rĩ, nĩ ndĩmũnengera. Rĩu nĩ ngũmenya nĩ kũ ndaimĩte, ndaimĩte anga mau ndarutĩte kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Ĩni, Ĩĩ, kũrĩa Kĩangai. Kĩangai. Na rĩu cia Naikuru ndinaneo ona kĩ, kaba gũkwĩra ũhoro wa ma. Serious? Ĩĩ, ndinaneo. Naikuru Ngeithi nĩcio kaĩ. ndĩraheirwo nyingĩ mũno. Nĩ twamũkĩra. Sami wa Amũkĩrai. Samtek rĩ, Sami wa Samtek rĩ, na Kĩai rĩ, matirĩ kĩndũ no ngeithi. Nĩrĩo Dry fry. maranjonithirie rĩo na ndĩrakiuga no wega, no kũrarĩ kwega, na mbura ĩno mũrona gũkũ yambĩrĩirie mwena ũcio. Rĩu koguo nĩ kĩrathimo na Ngai agagĩka maũndũ mega. Nĩguo. Na rĩu ndakiuga rĩu ndĩgĩgĩũke, ndakĩona mburu. Mburu rĩu kĩrĩa kĩrĩ haha. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ, na karibu sana, Mburu. Asante. Ĩĩ, twamũnyita ũgeni. Twagĩ kũnyita ũgeni. Nĩ ndakena ona ikombe iria njemanĩtie nacio gũkũ nyuangĩte indo itiganĩte. Na ndamenya na ti mũico wa ũhoro ũcio. Gũkũ no tũrĩcoka twarĩkia rĩ, ndaigua nĩ hĩndĩ ĩhe mboco cieka atĩ ciaimba. Ciaigĩrĩrwo. Nĩ hĩndĩ ciaimba. Ĩĩ, icoke cimbũke nĩguo icoke. gĩkimwo. Wakarura nĩ ndamuona na nyeni cia marũtũ. Anga ũyũ. By thaa 8 tũgũkorwo tũkĩrĩa. Ĩyo tigũikara. Nĩ wega, tũkĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũkĩruta ũmũthĩ, na tũraria ũhoro wa mũndũ ũtarĩ mũndũ. Mũndũ mũndũres. Mũndũ mũndũres. Mũndũ single. Yes. Na nĩ nyũmba ĩta no, mũndũ Actually, mũndũ mũndũres. Mũndũ mũndũres, na nĩho tũkwanja nĩgetha tũgĩthiĩ tũthiĩte o wega. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, Pastor Jane ana host mĩcemanio mĩingĩ mũno, by the way, ya singles, na ona ithuĩ nĩ Ona tũgũbanga. ndanakorwo ĩyo ya Pastor Jane ahostĩte makani invite. Na cingo igoka mũno. Na cingo igoka mũno tondũ nĩ irenda kũigua kĩrĩa gĩgũtũma mĩciĩ kana gĩgũtũma mũndũ one mũndũ, kana mũtũrĩre ũcio aragĩtũra amenye kana nĩguo egũgĩtũra kana nĩ arĩcoka erirĩrie mwena ũngĩ. Na tũgũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ andũ single, nĩ tondũ mũndũ single werĩ nĩ arabatara ũkĩrwo tũmaũndũ tũigana ũna, tũkĩrore kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aikare e single kana kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo atĩ ndũĩ single. Tugaga nĩ kuma rĩu nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhika, nĩ mũndũ ũkinyĩte matukũ ma kũhika, kana hihi mũndũ gũkinya matukũ ma kũhika no ti mũhiku, aikarĩte ũguo, na hihi mũndũ akorwo ena mwana. Nona mundu wina mwana bado na ni arenda kuhika no ahike ni possible. Na tugukianjia haria Manyari nigetha ututeithie kumenya atiriri andu aya single ri mundu utari mundu agwo ni guikara na njira ihana atia na mundu uyu no exactly tondu nginya ciugo iria ndirahuthira haha bado no korwo we wina ki definition kingi kia mundu single. Mundu single ni mundu utari na mundu guo waiga na aikaraga ta kiara giki gia signature. Ndĩrona ici ciĩna mũruna aikaraga ta giki rĩu e wiki. Na mundu single either nĩ mũndũrũme kana mũtumia nĩ mũndũ ũtoragio wĩkũ ndoragio wĩkũ service ya gwake niwe wĩna service ya gwake niwe wĩna cio. Yes. Na angĩkorwo nĩ mwanake ndarĩ agĩa kana kĩrĩa arĩa marĩa na family na ciana ciake ciothe harĩa arĩ na mangĩtindĩra matindagĩra hamwe na ciana na kũngĩgĩa mũtino nĩ ũndũ wa kũmakania mũno tondũ mangĩthira othe hamwe na rũrĩrĩ rwake. Rĩu ũcio rĩu nĩwe rĩu nake mwanake e single no nake mũirĩtu onake noguo gũkorwo kũhana no angĩkorwo ena kana nĩ akoragwo ena responsibility tondũ mwana ũcio akorwo maikaraga nake mwana ũcio angĩkorwo nĩ mwana mũnene nĩ arĩũria mamu wĩkũ tondũ nĩwe baba na nĩwe ithe. Mam rũciũ nĩ ngaroka thukuru nĩ ndĩretirio mabuku waigua nĩwe ithe na nĩwe mwana. Rĩu koguo mwena wa mũirĩtu nĩ akoragwo na responsibility nene angĩkorwo ena mwana nĩguo. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ he itũmi iria itũmaga mũndũ akorwo arĩ single mũndũ akorwo arĩ single. Na kĩa mbere mwanake aingĩ makoragwo nĩo kwamba gũikara akĩendete ũguo gũthimĩra na agakorwo rĩngĩ nĩ ta gũcagũra aracagũra nĩ maroka agacoka akarega kana agakorwo rĩngĩ akinyagĩrĩria o harĩa o rĩa enda gũikia nduano kĩũndũ gĩkahanĩka. Nao nĩ kũrĩ makoragwo rĩngĩ nĩ ũhoti magĩte wa kĩmbeca tondũ andũ aya nginya we wathire gwa Kefa tondũ kwarĩ na mwĩhoko. Onokorwo gũtirĩ na indo icio weragwo Kefa nĩ arĩ na mwĩhoko nĩ anjĩrĩire we kĩrĩa. Na karũgano ga Pastor Jane nĩ gatũrutire maũndũ maingĩ marĩa tũtekwamba kwaria thaa ici no tũkũmaria by the way. Ona wandirikania atĩrĩrĩ Manyarĩ tũrĩ hau tondũ nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere he mwanake ũrĩa icoka kũingĩra haha wĩna karũgano ka nĩ aratigirwo nĩ mwendwa wake matigĩtie o hani mahikanie na nĩ aratigirwo nĩkĩ nĩ tondũ wa gũkorwo hau nĩho ini ena ini ena ini ne haha hau rũmbĩ-inĩ na no tũrĩhutia handũ hau nĩ wahoka wega mũno no tũrĩhutia. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ ũhoro wĩgiĩ mwanake akoragwo nĩ ini kana agakorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna kĩrathi gĩake ndarĩ arona mũndũ ũrĩa maraingĩrana nake kwaga na kũgĩa no itũme to the extreme akorwo ena ingotore nyingĩ mũno akwena kĩrathi gĩtarakinyĩrĩka. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa extreme ya kwaga akorwo ena ini rĩũru mũno such that nginya ona irio ciake cia nda ndangĩciona akarigwo atĩrĩrĩ ndagĩra mũndũ rĩ egũka tũrĩe story mũndũ ũyũ single ndũ Manyarĩ ndegwa sorry Pastor Jane mũndũ ũyũ we tondũ ndĩigua Manyarĩ nĩ atũtarĩria na nĩ njũĩ onawe wĩna kĩũndũ ũngĩhota kũgweta kĩgiĩ mũndũ ũyũ single mũndũ single o toguo Manyarĩ arakĩhutagia akauga rĩ factors nĩ icio agweta nĩ nyingĩ na nĩ kũrĩ factor ĩngĩ ya rĩrĩ rĩngĩ nĩ wahika mũthuri akua when you are young kana mũtumia wahikania mũtumia akua when you are young kana wahika ningĩ mwarehana igũrũ na thaa ici tũrarĩrĩria akorwo harĩ challenge ĩmwe twĩ nayo nĩ atĩ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno me single na gĩtũmi kĩmwe kĩratũma andũ makorwo me single nĩ atĩrĩrĩ nao mũndũ wothe nĩ arathũkũma warembo ti ta tene rĩrĩa matindaga magiĩkĩte atĩ ũrenda ũhike na ihenya thaa ici mũndũ e chonjo actually mũthomire ona arĩa mũracemania nake rĩ wĩna tũng'otore kũmũkĩra wĩna tũng'otore kũmũkĩra actually ona kũrĩ andũ maraikara they are single by choice nĩ kũigua araigua niĩ ndĩrendaga o mwana ona gũkĩrĩ njamba ciĩthagwo ũguo ĩgakorwo ĩhana AI nĩ neane kĩrĩa ĩraneana ũhoro ũthire mũirĩtu ndarenda kĩgio ndarenda kĩgio na ndarenda kĩndũ kĩngĩ so kwĩna factors nyingĩ mũno. Number 2 institution ĩno ĩtagwo marriage nĩ ĩgĩte na mathĩna maingĩ mũno na ĩkahakwo gĩko mũno nginya single people makanyira makaigua nĩ maretigĩra Ona maũndũ marĩa andũ mareka rĩ, akoria atĩrĩrĩ, rĩu ngũhika hane ta ng'ania. So na akauga atĩrĩrĩ, when I'm single niĩ nĩ njiguaga ndirĩ mũndũ ũranjũria, ndĩna freedom. Na no nĩ tũgũcoka handũ hangĩ twarie atĩrĩrĩ, kũrĩ so many advantages cia gũkorwo wĩ single. So many, ona ĩkorwo ũrateirwo hwaĩ. Yes. No rĩu mũndũ single rĩ, na nĩ tũrĩgĩthiĩ hau rĩ, nĩ aguo nĩ gũkorwo e conjugated. Pastor Jane, mũndũ ũyũ single tondũ na mĩcemanio ya singles nĩ twĩkĩte, Pastor Julius nĩ njiguĩte agĩtwĩtĩra haha nginya single men rĩu tia Crispin. Na ndiũĩ kana Crispin nĩ arerorera tabarĩra ĩno ma Ngai. Na ndavaci, nĩ twĩna ndavaci hau no nĩ single ya haha. Mũhunjia ũyũ wĩ haha. Reke twarie ndeto ici nĩ irateithia mũndũ pastor. Andũ aya single nĩ arĩkũ? Niĩ ngiuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ kinya single kĩrathi kĩngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ warĩ mũhiku na agakenera kĩhiko gĩake, no maũndũ magĩũka magĩkĩhurunja. Acio no tuga separated kana divorced. Atĩ he ũndũ wokire o rũhĩa rwa ngoma gũgĩkĩhurunja kĩhiko kĩu. Ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũhikaga abangĩte kũhurunjĩka. Koguo nĩ tũrona acio marĩ andũ marĩ na mwĩhoko maikarĩte kĩhiko-inĩ, nĩ kĩahurunjĩkire magĩkorwo macoka na thutha o harĩa marĩ. Koguo tũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ kana nĩ by choice kana ti by choice, either nĩ itua rĩake kana ti itua rĩake, e wiki. Tondũ kiugo kĩngĩ tweheria single nĩ coupled. Coupled nĩ kuga andũ erĩ, na tũtiraiga arũme erĩ. Tondũ thikũ ici kwĩna arũme erĩ na kwĩna airĩtu erĩ. Rĩu ithuĩ tũraria ũhoro wa mũthuri na mũtumia na mũthuri na mũtumia. You either coupled as a husband and a wife, a husband and a wife. Kũngĩkorwo ndũrĩ hau rĩ, then nĩ gũkiuga you are single. Kana nĩ chaguo lako, kana ti chaguo lako, nĩ wega ũmenye atĩ status ĩrĩa ũrĩ, ũmĩdefine wega, nĩguo ũhote kwĩdefine na mũtũrĩre waku. Yes. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria tũmathĩna tũingĩ mũno tũhutagia wagweta ũhoro wa advantages cia gũkorwo ũrĩ single. Na ngwĩciria ona tũgĩthiĩ gwĩ advantages man nyarĩ. Andũ aya single rĩ, ĩ mũndũ rĩu niĩ no ndĩkĩende gũikara atĩ cabi ciakwa kwa nĩ niĩ ndĩnacio haha. Ndirorio ta rĩu thaa ici ingĩkinyia thaa 7 ũguo no nginya ndĩriuga. You know, andũ rĩu responsibility icio nĩcio andũ maretiga. Tũkũrora advantages cia gũkorwo wĩ single ona cia gũkorwo wĩ mũhiku nĩ irĩkũ? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kuga rĩ, ũhoro wĩgiĩ advantage. Yes. O ũndũ nĩ ũrĩ wega na ũru waguo. Oi, wega waguo. Rĩu wega waguo, no wega waguo rĩ, ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu. Ta rĩu mũirĩtu ũguo wĩigĩte. Ta rĩu ũguo mũirĩtu ũguo wĩigĩte. We gũtirĩ mũndũ ũkũmũhũrĩra thimũ toguo waiga atĩ nĩ ũkũrio. Yes. Wĩkũ. Ndũrĩ ũrio cati ĩha rũcinĩ kũrĩa kũhiũhagio maĩ ma gwĩthamba. Yes. Ndũrĩ mũndũ ũrĩhiũhĩria maĩ ma gwĩthamba. Mũirĩtu ũcio single harĩa arĩthiĩ acemanie na indo cia kũrĩa, arĩa e sawa atangĩkorwo ena mwana. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩna nda yake rĩu nĩ ũguo ndarĩthiĩ kũruga. E sawa. Ũhoro wĩgiĩ gathimũ gake, ndegũtinda agĩkĩra kĩrĩa. Kondi ciĩho ciĩkĩragwo nginya na ritho. Atangĩkorwo ena mwana mũnene, tondũ ciana thikũ ici nĩ icokete kũ access thimũ na rĩngĩ angĩkorwo uma na maũndũ uma namo thimũ-inĩ, mwana ũcio nĩ ekũ access. Ngwendaga kuga kĩndũ kĩrĩa mangĩ enjoy mũno nĩ freedom. Aka enjoy. No he handũ hakinyaga ithaa rĩngĩ agakorwo angĩkorwo rĩngĩ aima mũrwaru kana he ũndũ aragerera, mũndũ ũcio nĩ acokaga kwambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩ, narĩ korwo ndĩna mũndũ rĩ, githĩ ndangĩandwara thibitarĩ? Korwo ndĩna mũndũ thaa ici rĩ, githĩ ndangĩandengeria hana? Hagacoka hagakorwo rĩngĩ tondũ arũme rĩngĩ nĩ makoragwo magĩtĩkĩra advantage andũ single. Akorwo rĩngĩ he mũkuire arakuo nĩ andũ kana gũtharaũrwo. Nĩ ũiguaga mũndũ akĩũria, korwo ndĩna mũthuri ũrurumaga gũkũ nyũmba ĩno, o arurume tu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩthakĩra. I tondũ ona mũndũ hihi angĩkorwo ena tũindo twake na akorwo tũbeca ena tuo, no arĩkinya handũ abatare hihi mũndũ. Nĩ arĩkinya handũ oria atĩrĩ, narĩ korwo no hagĩe mũndũ ũkũruruma gũkũ nyũmba ĩno, nyũmba ĩno nĩ ĩkoragwo na kĩũndũ gĩtigĩre, ona kĩatĩka nĩ okaga na kahora, ona bara-inĩ nĩ akuagwo na ũritũ. Rĩu no igua harĩa nĩ a enjoy freedom, akinya handũ heho aga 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 security, to mũndũrũme agĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ mũtumia. I believe Pastor Jane onawe wanaigua ũguo, uga muona mũndũ waku nĩ iguaga wĩna security. No rĩu harĩa rĩ, ningĩ agacoka ningĩ akirĩte he shared responsibilities. Okorwo nĩ ta kũrĩha nyũmba, akorwo na amĩrĩhe wiki, akorwo rĩngĩ nĩ gũtwara ciana thukuru, nĩwe watwara wiki. Rĩngĩ agathiĩ kũndũ thukuru, agakora atĩrĩrĩ, ithe maithe nĩmo megũtwarĩte ciana thukuru, akeuria narĩ korwo nĩ ndĩ mũndũ wa kũndeithĩrĩria waku kana oneke tu nyonagwo. Nyonagwo nake. Na nĩho maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, aya mũgwanja nĩ makeyohanĩrĩria he mũthuri ũmwe, ti atĩ nĩ tondũ wa kĩndũ Maige kĩngĩ. ndĩrenda. Maramũra tũrenda o twĩtanio nawe tu. Harĩa mwana rĩ akongererwo rĩtwa rĩngĩ, tondũ ndanaigua cases cia ciana iroria atĩrĩrĩ, kwa nini mimi ninakuanga na hii majina na wale wengine unakuanga na hii majina? Rĩu no hagakinya ũkaigua mũtumia ũcio arenda atĩrĩrĩ, akorwo na rĩtwa rĩngĩ rĩa kaigana Ya gatatũ. Hewe hamwe na ciana. Nĩ wakĩona rĩu advantage irakĩingĩha, igacoka igoka ikaringa ihiga at the hour of need, he hĩndĩ ariuga narĩ korwo no nyende no ngĩe mũndũ. We nĩwe ũtũreheire ũcio wa advantages. Ya. Rĩu rĩ, ciugo icio cia manyarĩ nĩ ciama, but harĩ ciugo ngwambĩrĩria nacio ngauga atĩrĩrĩ, kũrĩ gũkorwo no ũhike, no wĩkore kana ũhikanie, no wĩkore ona nĩ kaba rĩrĩa watũire wĩ single. No nyita koguo ngwendaga gũ support point ya advantages. Nĩ freedom ĩyo andũ marenda. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, he ngũrani ya gũkorwo wĩ lonely na gũkorwo wĩ alone, tondũ kuga wĩ single rĩ, kũrĩ mũndũ arĩ in marriage, ona aratũra thaa ici nĩ mũhiku kana akahikania, no arĩ ena loneliness gũkĩra mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Mathĩna marĩa aracemania namo hau, ona nĩ kaba angĩrĩ na gũkũ etarĩ na mũndũ. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũcio arĩ lonely no nĩ mũhiku. Koguo he ngũrani ya gũkorwo wĩ alone na mũndũ wĩ single. Wagĩrĩire kũ work hard ũtigĩrĩre you are alone. Mũndũ alone no ngĩ alone nĩo mathondekaga, mahotaga gũthondeka mũciĩ, no ti mũndũ lonely no ngĩ lonely. He statement ngũmĩki haha, ndiũĩ Pastor Jane akũmĩoya atĩa. Kĩhiko gĩtikoragwo na gĩkeno. Aya kokuga ũguo na nĩguo ngenete. Ĩhĩ, gĩtikoragwo, kĩhiko gĩtikoragwo nginya thayũ. Atĩ atĩa? Yes, that is the truth. Kĩhiko gĩtikoragwo nginya mbara. Actually kĩhiko tiga nĩ ta kĩu manyarĩ arauga rĩ, ona gĩtakoragwo ciana. You know what happens, kĩhiko kĩhana nyũmba ũrĩa ũngĩthiĩ nyũmba vacant, you decide what to put in, na mũndũ okaga gwĩkĩra kĩrĩa warehe. Wanyita? So rĩu we gĩaku gũgĩte thayũ, tondũ wathire wĩ mũndũ wĩna thayũ, fancy warĩ na thayũ na Kefas warĩ na thayũ na gĩkeno mũgĩtwara. No mũndũ ũkĩte na marakara na mathĩna make na loneliness, agĩciria kuona gĩkeno thĩinĩ wa marriage, gũtikoragwo. Mũndũ ndagoke. Actually gũtikoragwo, aca. Kĩhiko gĩkoragwo kĩrĩ an empty house, a vacant house. Na nĩguo ngũkwĩra mũndũ wĩ single akoragwo hana nyũmba vacant. Actually wĩ single, ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũ date wĩ single, nyũmba single mũndũ athiaga akora kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Single. vacant house. Vacant house, Nĩ yeah. tiguo? Na ũngĩthiĩ kĩu kwandĩkĩtwo vacant house, harĩ ũndũ ũmwe, harĩ maũndũ merĩ mahanĩkaga. No ũkore vacant house no wĩrwo ndĩramba kũingĩrwo because the house is under renovation. Innovation nĩ Koguo nĩ vacant no ndĩramba kũingĩrwo tondũ nĩ ĩrathondekwo. Reka nĩ twanyitanĩra nĩkĩ ĩreka, ĩrekĩrwo tũ tiles. Actually manyarĩ, rĩrĩa twanahamanga, tondũ twakĩmenyana nawe makĩria ma mĩaka 10, nĩ tũhamĩte. Mũno. Nyũmba Twanahama. Kwanja nĩtũhamĩte. mũkiumba handũ harĩa Let me tell you, let me tell you, Ngai agĩgũtwara levels rĩ, Kanyumba. ona wĩ single ũngĩteo, ĩyo ti time ya kũrĩra na kũnegena na kwanjia gwetha mũndũ ũngĩ hau hau. Nĩ time ya kũrenovate nyũmba. Actually kanyũmba gekũhamwo, kĩndũ kĩa mbere kambaga kahakwo rangi, ũkarora kũrĩa mĩcumarĩ ĩratũrĩkĩtie, ũgathingwo. You get that? Ona ta rĩu nyũmba ũthiaga kũingĩra ũkĩrwo atĩrĩrĩ, tũhe wiki 2 tũrĩkie gwĩkĩra tiles ona ka wifi na karangi. Na karangi nĩ wanyita, nĩgetha kanyũmba kau gakorwo ge kega. Rĩu mũndũ nake atigwo rĩ, wĩ single, nĩ ma wĩ single, no nyũmba ĩno nĩ vacant, no it is under renovation, ndĩambĩtie nĩ kũingĩrwo. kwendwo repair. Nĩ ĩrabatara repair na nĩ ĩrabatara, na reke ngwĩre, kwanza watigwo, it is an advantage for you ku upgrade nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũka. Actually ona gũkĩrĩ nyũmba ũngiuma waninyarĩ, wauma ũcokere hau atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ndekire nĩ atĩa? ũrĩa Nĩ ũndũ ũrĩa kumbe athondekwo. Kanyũmba ona nĩwe wagiragia gathondekwo. We mwenye. Ĩni gũkĩrĩ kĩmũndũ mũngĩtũra nakĩo gĩkorwo nĩkĩo kĩrakũgathĩra. So it is better when you are alone, nĩ ũkwĩthondeka. Ndũĩ wanyita? Koguo kĩhiko rĩrĩa ũraingĩra nĩ wega kũmenya it is an empty house. Mũndũ nĩwe Ũgathiĩ ũthiaga na wĩcirĩtie gĩkeno, nĩ ũgũthiĩ ũguo. nĩwe ũthiaga na thayũ. Actually mĩciĩ ĩrĩa ĩrũagwo andũ matiambĩtie kũrũa. It is only that the house was vacant. Kĩrĩa warehire nĩkĩo ndakwa atĩrĩrĩ, difference mũndũ lonely nĩwe ũtindaga thimũ-inĩ. If you are insecure, Pastor Jane, nĩ ũnjũĩ nĩ gũtigania na niĩ, ũngĩingĩra kĩhiko gũtikoragwo security. You mũgũtũra mũkũgũranagia thimũ. Ndikana manyita. But if you are comfortable, ũkoragwo wĩ mũgima. Na nĩkĩo njĩraga andũ kĩhiko ti 50-50, kĩhiko nĩ 100 and 100. Rĩu nĩgetha mũtuĩke one, no nginya 50 yaku yehere nayo wehere, but you are coming as a whole person. Complete. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa watigwo, hĩndĩ ĩrĩa wĩ wiki rĩ, it is the time to furnish, it is the time to pimp your house. Nĩwanyita? Rĩu gacoke karũbaũ harĩa ona andũ matirabatara gũtinda magĩkĩrwo maũndũ maingĩ. Kabaũ tu nĩ karonania nyũmba ĩno mũndũ aingĩra, Yes, nyũmba sir. ĩno ĩna tũ tiles. Ndikana wanyita? Nĩ wehe level. Actually ona nyũmba ĩkumwo, ta rĩu nyũmba ciothe cia andũ arĩa moĩ gwĩbanga, nyũmba ĩngiumwo ĩkĩrĩhio 10,000, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩingagĩrwo nĩ mũndũ na 15,000 kana 13, tondũ nĩ ĩrathondekirwo. Nĩ Koguo yambatĩria bei. ũngĩtigwo nĩ mũndũ wana gũkũ kĩrĩa maraigucu, wagĩrĩire wĩthondeke Wone mũndũ wa Kayole. That is it. At least wambatambatĩre So kĩrathi. sometimes when you are single, it is an advantage for you gwĩthondeka. Ũguo nyarĩ auga, you have the freedom gũcoka cukuru. Ndiũĩ kana wanyita? Kwĩmenya. You have the, ta rĩu maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ecclesiastes. Yego? Nĩyo Ĩyo ĩyo. Ecclesiastes. Mũhunjia Mũhunjia. Koherethu 11, ũngĩthiĩ harĩa mũico kĩrĩkia atĩ we mũndũ mwĩthĩ, kenera ũnini waku. You know, sometimes tukĩhunjia, Pastor Jane, tũhunjagĩria andũ kiugo kĩu tarĩ kĩrĩ gĩa kũmamakia, but the truth of that word, kiugo kĩu kĩminaga the truth. Kenagĩra. Kenera. Ta rĩu ũngĩũria mũndũ road trip, mũyuthi ũngĩ ndoĩ nĩ ndũĩ ũrĩa andũ manyitanaga mũgathiĩ na gũkũ, ta rĩu ũyũ ũramwĩra athiĩ road trip, rĩu haha rĩ thaa ici e road trip. Ĩno nĩyo road trip. Ĩĩ, no ũngĩmwĩra athiĩ wiki ng'ima ndangĩhota gũthiĩ. Ndiũĩ kana wanyita? No mũndũ single rĩ, no ũhote gũthiĩ ma road trip macio, no ũhote gũcoka cukuru ũthome, no ũhote gũthondeka, ku upgrade mũtũrĩre waku. No wahika, it is an agreement. Nĩguo. Ũngĩenda kũrara kwanyu gĩcagi, ona kwĩ mũndũ mũronanaga nake akwĩra atĩ niĩ ndeciria atĩrĩrĩ, ngageithie mamu, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Ũratwĩra watigwo wĩthondeke, wĩige wega. Watigwo rĩu we ũtigĩtwo ti ihinda rĩa kũnegena na gwetha mũndũ angĩ aingĩre nyũmba. Kana It is the time to upgrade your house. Kana kwanjia kwĩyoha atĩ matambaya na gũikara wĩ Ũkiugaga arũme ũcapĩte, arũme nĩcio. Nĩcio. Nyamũ ici cia Ĩĩ, magũrũ. cia magũrũ. Ah, nĩ a nyina ũmwe arũme. Ah, wagĩtwĩra tũrĩ a nyina ũmwe maninyarĩ ithuĩ twakĩrumĩrwo ha? Ĩĩ. Ĩ, tũtirĩ ũndũ twĩtĩirie mũndũ. Pastor Jane endete singles mũno, na rĩrĩa ndĩrarĩ gwake nĩ anjĩrĩte hena kaũndũ arabangaga kegiĩ singles Very gwake. important. Pastor, nĩ kĩ gĩkĩ gĩtũmaga wende singles na advantages cia gũkorwo, yani nĩ ũtĩkaga value na andũ aya, nĩ kĩ kĩu mean advantages cia gũkorwo wĩ single andũ aya? Reke nyambe njuge nĩ ndĩmendete na nĩ ndĩmeciragia na ndĩmahoyagĩra. Ĩyo nĩ ngurubu ĩmwe na makanitha maingĩ ũkuona matirĩ na handũ mahetwo. Kwĩna atumia yuthi, nĩ rĩu aingĩ nĩ maimire yuthi, aingĩ rĩu matigĩkinyĩte gwa atumia, moragĩra hau gatagatĩ. Mũndũ akona rĩu hihi okorwo nĩ watigwo wĩ divorced, waingĩra mũcemanio wa atumia, atumia arĩa angĩ nĩ maragwĩkũa nĩ ũndũ wa athuri ao. Wona ũrũgamĩte na mũthuri we nduma na ũndũ no ngeithi no kwenda kũmenya kũhana atĩa, mũtumia ũkaigua nĩ anjia mũhuhu ĩyo matiganĩria mũthuri wake atũninĩre athuri, kana nĩ gũkuĩrwo wakuĩrĩirwo, kana ũgakinyia mĩaka ĩho. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mũirĩtu ndangĩhikia. You cannot marry yourself. Ona ũngĩkorwo ihinda rĩaku nĩ rĩakinyire na ndũhikĩte, ũtangĩkinya kahinda Ngai akũhe mũthuri. Na no nyendaga kũrĩa singles kaingĩ ngamera atĩrĩrĩ, wĩyende. Let me tell you something, ona kĩrĩkano kĩhea definition ya kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na ũrĩa ndĩyendete. Kĩrĩkano kĩnjĩrĩte atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ Ũrĩa wĩ ũrĩa niĩ ndĩyendete. Na mahinda maingĩ society nĩ ĩtũmaga singles mage kwĩyenda, mũndũ akeigua ta e kĩmene tondũ hihi ndakinyĩte harĩa arĩa angĩ. No kiugo-inĩ kĩa Ngai na maitho-inĩ ma Ngai, ũcio no mũndũ wa bata o ta ũrĩa mũhiku. Gũtiramakania ũgereire kũ kana ndũgereire kũ. Na nĩkĩo nyendaga tũgaikara thĩ nao, ta rĩu ndĩna ndina yao nĩguo ngamera ũkai reke twĩyende. Ndina ĩno ndĩramerire tũka kwĩyenda, andũ meyende. Niĩ ndaikarire ndĩ single mĩaka mĩingĩ, na hihi andũ aya maigua makaiga ti mĩingĩ tondũ ndakĩrĩ nĩ gĩcagi gwitũ hĩndĩ ĩyo airĩtu mĩaka 18 mũndũ ako akĩhika. Rĩu niĩ ndahikie ndĩ na mĩaka 32. Ĩĩ, tũtiatiganĩte kũnene. Ĩĩ, rĩu ĩĩ, rĩu we wĩ modern, we you are a modern single. Ĩĩ, mĩaka ĩyo yanyu. Niĩ ndarĩ village single, na rĩu mũndũ village single mĩaka ĩyo yakorwo ĩ mĩingĩ, ona nĩ njuga he mũndũ okire akĩnjũria, Jane witũ, ndũkaimie rwara ta njamba. Kana mwĩthuka ta kĩgwa. Na nĩ ma tiga he ũndũ ũmwe ndathomire, na nĩkĩo ndĩo ndaigire Ngai akaya kũhe mũthuri, nĩ ngamenyerera single seed, tondũ ĩyo nĩ mbegũ ya bata. Na ningĩra andũ oguo o ũguo a brother haha araiga, mũndũ wothe single rĩ, nĩke ũndũ njĩtaga invest in yourself, we mwenyewe. Ũrĩa ũngĩ invest kĩhiko-inĩ rĩ, wĩ investire, ongerera gĩthomo, gakoci wanenda gwĩkeka, handũ wanenda gũcera cera, ũndũ wanenda gwĩka mwega ĩka, wĩkenie na wĩiganĩre thĩinĩ waku na gĩkeno kĩrĩa Ngai akũhete. Namba igĩrĩ, he ũndũ twĩkaga twĩna mũcemanio witũ wa singles, nĩ twĩraga andũ menyanai andũ ta 10, ĩtagwo My 10 Friends and I. Mwamenyana mũrĩ andũ acio 10 rĩ, tũkamera atĩrĩrĩ, mwana ya gũkana kone graduate, ndũrĩ na mũndũ oka gũkũrugithia kana hihi nĩ ũreka ũhiki, acio mwamenyana nao rĩ, nĩ mekũ understand thabarĩ ĩrĩa ũragerera. Wagũka hihi nĩ Valentine, mwĩtwarei Valentine. In actual fact, andũ meraga wega, make every day a Valentine. Tiga gwĩtĩrĩra mũthuri nĩ agagwĩkĩra maũndũ ma na nĩ Ngai nĩ mwega, mũthuri nĩ mwega, na hau tũtirarega, no tondũ ihinda rĩake ti ikinyu rĩ, wamwĩra Ngai arĩkinyanĩirie rĩ, ũgũtũra na maithori. Nĩguo. No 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 ndũgũtũra na maithori atĩ tondũ ndũrona mũthuri, ndũgũtũra na kĩeha na kũnyamarĩka atĩ tondũ ndũrerwo ũrerwo "I love you". Ũkĩona ũkeĩra, "Ndĩgĩkwendete Jenny, you're so beautiful." Ũkeĩra, wĩĩra ũkĩrathima, ũcoke ũcenjie ngoro, ũtige gũkua andũ arĩa angĩ ta marakũmena. Na hangĩkorwo he mũndũ ũragũtigire rĩ, ĩra Ngai thengiũ nĩ ũcio ũrandigire, tondũ arandigire tondũ tiwe ũragĩrĩire. Na nĩ ingĩenda kwaria kinya mũcingo ũmũthĩ ũraiga nĩ ndatigirwo na mwana, no ũtuĩke nyina na ithe, kana no athuri no kũrĩ single, no atuĩke ithe ona nyina, na mwana ũcio akaga gũtuĩka kũgama mũtongoria. Gũtiramakania atĩ to mwana no wa single kana no wa double parent atĩ nĩ akĩrĩte ũrĩa ũngĩ. No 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 tige kũigua stigma. Thĩna ũrokĩra haha, na haha nĩho nyonete andũ aingĩ magĩkinyĩra thĩna. Nĩ wagĩire na mwana, mwana ũyũ nĩ akinyie mĩaka ĩho, nĩ akora nĩ ngwenda kũmenya baba no. Hau nĩho rĩu haragĩa na challenge. Nĩ akwĩra nĩ ngwenda kũmenya baba no, especially mwana wa mũirĩtu. Aingĩ nĩ makinyaga handũ makanjia kũrĩria cwe. Nĩ ndehirwo kesi nyingĩ mũno ta icio counseling. Mwana nĩ araiga nĩ ngwenda kũmenya baba no. Namba ĩmwe, ndũkae kũigua ruo na ndũkaigue to bĩilĩte. Hatirĩ handũ ũgwĩte kĩgerio, nĩ handũ akinyĩire hakwenda kũmenya ithe. Na hau hakinya tũhakuaga ũguo hoka. Yakorwo ithe rĩu nĩo nĩ mairĩrio na ndũngĩririkana kũrĩa athire ona. Nĩagũthirwo nĩ kĩrĩa, nĩ mũgithi. Na ingĩ meragwo atĩrĩ, Pastor Jane akinyirwo nĩ kĩrori. Ĩĩ, kana akĩgũthwo nĩ mũgithi. Nĩ ndĩrenda ningĩ, is a very valid point pastor araria ũhoro wayo. Na rĩu nĩ ndĩrenda tweherie mbica mũndũ hiũgĩte kana kana mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake, tondũ he sessions twĩtaga cia single mothers kana widowers. Rĩu tũke he mwanake ũrenda kũhikania, no ndoĩ ta rĩu ndindangĩandĩkĩrwo message haha, mũthoni mũirĩtu ũcio ahũra thimũ na iga ndarĩ mũndũ ko tangĩnyonania nake, he mũrutarĩ mistari akorwo ndoĩ ndoĩ kwĩyaria nĩgetha agĩe mũndũ. Mũndũ ũyũ single rĩ, tondũ nĩ arabatara single and wanting to get married, tondũ he mũndũ single na igaga rĩu andũ ta Davi wa nyina agatoto tũtiramenya kana nĩ searching kana nĩ kĩrĩa, no he mũndũ ũrabatara kũharĩrĩka wega, nĩ mũndũ wĩriragĩria nĩ akahika, na niĩ ndĩtigagĩra gũconnect mũndũ ndĩraigua agĩthigiria akiuga nĩ mũndũ nĩ ũrenda Atĩ nĩ mũndũ. ũrenda mũndũ. Tũma namba Andĩka ĩno. rĩtwa mũndũ, ũcoke tũmĩhe namba. Ĩno ngetigĩra rĩrĩ gũconnect mũndũ itarĩ ndĩramenya ta connect andũ aya atĩa, na ngaheo nginya namba haha ta haha nyonaniai na mũndũ. Rĩu kĩũria gĩakwa gĩa atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ single na nĩ arenda, nĩ ũrenda akahikania na akahikania na wisdom, mũtũmataraga atĩa? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũndũrũme nĩ mũgambo. Ario. Na in our culture itũ ta African culture, mũndũrũme hingo ciothe nĩwe ũragia mũndanda. Okay, nĩ tũramera thaa ici no ũthiĩ ũrie mũndanda, but ũmenye there is a danger. Ona mwĩkahĩtaine mũndũ auga ndũrona nĩwe wambĩrĩirie ndeto ici, ndũĩ niĩ ona ndeto ici ti ndabangĩte. Yes. But as a man, tondũ Nĩwe wararehe mũndũ mũndũ ũtekũhota nginya kũria mwarĩ wa ithe witũ rĩ, mekũhota gũikara atĩa nyũmba? You have to gain the courage, you know, angĩkorwo nĩ ũthũkũmaga mbia ciaku rĩ, angĩkorwo nĩ ũhotaga gũthũkũma rĩ, ũkũremwo nĩ kũria mũndũ atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo na self confidence. No nginya ũgĩe na self confidence. Ũiyũrie. Twĩna thĩna ũmwe thaa ici tũrahĩtũkĩra, na nĩ njũĩ Pastor Jane na mũndũ wĩtwo Nyarĩ nĩ megwĩtĩkania na inyuĩ. Arũme aitũ, number one, matirenda gũ take responsibility ya kũhikania kana me kanitha-inĩ. Kwanza Agĩkũyũ thaa ici wĩra wao no njohi, na arĩa me kanitha-inĩ no tũthuti. Ũkona Na mũndũ nĩ Bible. mũtheru. Na taigana mũkwa wa ngũ. Nĩekũnjũra. Na mũndũ ũcio ndarenda kũruta wĩra, arenda gũkorwo nĩ wa huduma, atĩ nĩwe ũrĩthiaga kũrora wapendwa, atĩ marĩkia na Pastor Jane nĩwe ũrĩthiaga door to door fellowship akiumagĩrĩria arĩ na ariũ a ithe witũ. Na we ndeyũmĩrĩirie. Gwata kũmekĩra hinya ona kwambararia ngoro ciao. No mũndũ ũcio nĩarecoka ende, na acio nĩo maracoka makarora ona ũcio ũigua agĩtua ndoĩ kũrania. Angĩona mũndanda wĩna tũbeca, ruga nĩ yagĩraga. Koguo Nĩguo. kĩndũ kĩa mbere ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Ruga ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno, wanyita? Koguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere, be a responsible man. Mũndũ ndambaga kũhikania physically, wambaga kũhikania spiritually, na ngoro-inĩ yaku na kũu thĩinĩ. Haha twarĩria andũ ahonoku na matarĩ ahonoku, of course. Yes, true. Rĩu we ũtarĩ mũhonoku rĩ, wamba onawe tondũ you are spirit man, ona ũngĩrega, wambaga kũhikania meciria, mũndũ wĩtwo Nyarĩ, na ũkanjia kuona wĩna mũciĩ, ona gwĩ kũmũ ũkanjia kuona atĩ kũhana ũguo ndĩpambanaga na ngarehere mũtumia wakwa gĩa kũrĩa. No nginya ũkorwo wĩ mũndũrũme ũreũmia. Yes. Mũndũrũme ũngĩthiĩ nginya kwenja mĩtaro. Niĩ njugaga, for my family I can do anything, na mwanjĩta pastor thiĩ na mbere na kũ na niĩ ndiagaga kũruta ũira, ona ũngĩkorwo harĩa ndĩ nĩ ngũũruta wakwa ndũthiraga. Ah, niĩ I have done so many things o ngĩkaga ũguo. Koguo kĩndũ kĩa mbere, akorwo harĩ kĩndũ wandanda maroraga, na Pastor Jane nĩ gwĩkĩra ciugo ici mwĩna mũndũ wĩtwo Fancy. Ah, wandanda nĩ mendaga a man who is confident. True. Mũndũrũme confident. Ona atarĩ kanyamu. Na njĩraga arũme, ona wahikania gũra banga. Rĩmwe mũndũ endaga goka ũkanorithia hau nja, ũkauga nĩkĩ ndĩraigua gũkũ ta kũrĩ andũ Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ, nĩ No kwĩiyũria. ndeme mũndũ, no ndeme mũndũ. Ndũria niĩ ngero ndagerire na ikuru na hĩndĩ ĩyo. Na ndũrĩ wathiĩ na ikuru. Ndũria aya, na hĩndĩ ĩyo hatirĩ andũ. Ndũria aya, na hĩndĩ ĩyo mũrĩ ona mũtumia. Niĩ no ngere ngero gacoka mũria watinda atĩa mũndũ wakwa gwĩ safe. Yes. Wandanda mendaga ũguo, na rĩmwe ti kũmahenia, nĩ gwĩprofesaĩra. Mũirĩtu wagire kũrora kĩndũ kĩmwe, mũndũrũme, mũthamaki wa mũndũrũme nĩ hakiri. Mũndũrũme waikara thĩ nake ũtarĩ kĩndũ, kĩndũ kĩa mbere akwĩre ũrĩa areciria, plan yake, na ti plan tu, akuonia nĩ nyanjĩrĩirie. To kwĩ mũndũ mekwĩra, niĩ my sister ndĩrenda twahikania tũthiĩ twethe handũ nyũmba njega ndamũrumi tamũgũrĩra nji. Ũkorwo nĩ Rĩu rĩ, ũkũrĩha mũndũ ũcio nĩ wicie nayo, no ndarĩ na plan. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo as a man you are doing something ĩronania ĩronania, na ũcoke ũgĩe na ũndũrũme wa atĩ no thiĩ njũrie mũndũ na ũcamba. Mũndũ ũretigĩra, ndĩrakwĩra, mũndũ ũretigĩra gũkũria thaa ici, mũkagĩa mwana, mwana anjia kũrĩra nawe wanjia kũrĩra, kana ona mwana akĩrĩra nakĩo gĩkanjia kũrĩra. Na nĩkĩ mũndũ Ii, tũgwĩka atĩa? Nona no mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo ena confidence, na mũndũrũme ti ũmũthĩ. Nĩ nginya Wandanda arĩa marathikĩrĩria, mũndũrũme nĩ rũciũ. No ũcemanie na mũndũrũme ũmũthĩ atarĩ kĩndũ, Nyarĩ, we nĩwe nĩ tũthiĩte gũkũriba rori mũno. Ĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ nginya ũtahota kũ ona niĩ ũreciria atĩ ndiaregirwo. Wĩ mũrege. He rĩmwe rĩake kwanza he mũirĩtu nĩ ndo ndamenya nderorera mandamũririe ahũria mwaka hua. Mwaka mũgima we. Yahe ya wiki 2. Ate reke te mwathani. Reke rĩa mũico harĩa twacemanirie nĩ ngakwĩra nĩ ha tũtarĩ. Nĩ ũkũnjĩra na hau. Tworanwo hau, twacokire kuonana thutha-inĩ. Mwathani They are different akũhumbĩte person. riri nginya Of course. akoragia. No mũndũ ũcio nĩ harĩa aroraga akona atĩrĩ, ini rĩrĩa rĩna buratha ũyũ Nĩ inene. Ĩ. Ona ti rĩa mũndũ. Ti rĩa mũndũ. Na wandanda mathikĩrĩria haha, mũndũrũme nĩ meciria na ũrĩa areka thaa icio. Ndikana wanyita mũndũ ũcio ũrakũria rĩ, tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũrũme ũĩ kũruta wĩra, ũĩ kwĩyethera na moko make, ũngĩremwo nĩ kũria mũirĩtu. Ndikana wanyita ona arĩa maremagwo kũria. He mũrata wakwa ũnjĩraga atĩ oririe mũtumia ahingĩte maitho, ona akorwo nĩ ekũhinga maitho, tarora kana ena mũtwe mwega biũ nĩ mũndũ. O, akĩhinga maitho. No ndũĩ kũrĩ wandugu athiaga, Pastor Jane na mũndanda mũkawa akamwĩra, mwarĩ wa ithe witũ, ndĩrona Johana arĩ werũ-inĩ eohete Ndarĩ na mũcibi. matamshi. Agũtũteithia nake Johana Rĩu arokĩra. ndandagete werũ ũrĩa akwĩragwo, akauga, mwarĩ wa ithe witũ. Ũcio nake nĩ Korinelio. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ. Korinelio na niĩ na kũhikania. Nawe Korinelio nĩ nĩahikanĩtie. By the na Korinelio nĩ onanĩtie. Koguo the point nĩ atĩ mũndũrũme wa mbere nĩ confidence. Wa kerĩ mũndũrũme nĩ rũciũ. Na ona ũngĩkorwo wĩ single toguo Pastor Jane arauga, I want you to imagine mũndũ ta Obama thuri ĩyo yatigire eka gĩko. That man, mũndũ mũnene ũguo thĩinĩ wa thĩ, he was a powerful man and he's still one of the powerful men in the world, ũguo Pastor Jane akugaga. Atĩ aumire kwao oke ethe ithe. Nĩ ũrĩ wona nyina gũkũ, nyina wa Obama? Ona mũtumia ndarĩ oka. Ngwĩciria mũtumia waige ũrathiĩ gũcerera ũ. Rĩu nũ ũcio rĩu ũranjĩra tũ nĩ acio. Nĩ gũte. Nĩ gũte. Aririkana mathĩna make. Ngwĩciria ona madam ũcio nĩ kũina rwĩmbo rwĩra haha Nĩ gũte. Tondũ akona pain. Na rĩu our sisters, no nginya pain ĩthirathire na wĩtĩkĩre atĩ mwana ũcio one day, one time we thaa ici ndũkambe kũmũtarĩria mũno tondũ no mwae kwaria. No ũrĩa arathiĩ akĩgimaraga rĩ, nĩ ũkamũtarĩria, nĩ mũkaria. Rĩu nĩ njamba rĩu ũrarĩria. Icio nĩ njamba ndĩrarĩria. No nginya mũgĩe na self confidence. Number two, arũme metĩkĩre kũruta wĩra, Pastor. Tũrĩcokagĩra ũguo mũthenya wafanye kazi. Pastor Jane, singles nao airĩtu rĩ, tũĩ rĩu manyarĩ me haha mena Pastor Ndegwa Bull marĩrie arũme na rĩu nĩ amera ũhoro wa matamshi. Thondeka matamshi maku, wĩige wĩna Mistari. kon mistari. Airĩtu nao aya single rĩ, he maũndũ marabatara kũmenya, he maũndũ marabatara gũtarĩrio. Na tũkiuma haha tũkĩingĩra thĩinĩ wa segment ĩyo ĩngĩ, twĩna mwanake already nĩ ngugĩte haha ũraregirwo nĩ mũirĩtu, na no kohi mũirĩtu ũcio ararĩ justified kana ndararĩ justified. No airĩtu a single nĩ atĩa marabatara mamenye me, either me maintain kana maharĩrĩke nĩgetha magatuĩka atumia rũciũ? Right, he ũndũ ũmwe njĩraga airĩtu kana mũndũ wothe wetereire Ngai igũrũ rĩa kũheo mũthuri. Iga magũrũ maku hamwe. Ĩĩ, akorwo wĩ single, wĩ single. Tiga gũtinda ũkĩhingũra nduka tondũ kwĩ andũ makaga makahenio. Mũndũ ageciria atĩrĩ, ndakoma nayo nĩ ekũnyenda. Nĩ wega tũmarĩrie. Mendithagĩrĩria na Mera. mwĩrĩ. Ĩni ndakoma na ũyũ rĩ, hihi nĩ ekũhikia? Ndamũrega rĩ, nĩ ekũndega? Ndĩrenda kwĩra mũirĩtu ũrathikĩrĩria, rega. To nginya. Rega, mwĩre no aca. Kĩrĩa kĩragiria anake mahikanie nĩ tondũ matirĩ bata na kũgũra ng'ombe tondũ nĩ marakĩnyua iria. Ng'ombe Mũragĩtinda ĩkĩrĩ Mũkamo wĩ ũgĩtuĩra gwake. yake. Mũkamo wĩ gwake. Ĩtuagĩrwo kwa neighbor. Ĩtuagĩrwo kwa neighbor. Ĩtuagĩrwo kwa neighbor. Tuagĩrwo kwa neighbor. Magakĩũria atĩrĩrĩ, ndĩragũra ng'ombe yake Na iria ndĩ- njoke njohi tondũ ona athuri aciari nĩguo ng'ombe marakĩnyua iria. No ndagĩka ĩrĩa wamwĩra gũtirĩ kĩndũ kinya hĩndĩ ĩrĩa ũkahika, ũkahikia. Nĩ ekũmĩgũra. Ona gũtiramakania kana wĩna ciana 10, uge kuma ũmũthĩ nĩ ndadecide I'm a secondary virgin kana tertiary, ndũkũhutie na ndikũhutio nĩ mũndũrũme Karĩ gani? Kinya hĩndĩ ĩrĩa ũkahikia ũnjĩkĩre gĩcũhĩ. Ona no ũkũhika by the way, ona no matũre haku nja ũguo. Nĩ value ĩrĩa wehe. Nĩ value tondũ mũtumia nĩ value na tũtikae kũhenio na value. Namba ĩmwe ya mũtumia, gĩtĩo gĩake namba ĩmwe ti mbeca iria wĩ nacio. Namba tu ona ti gĩthomo, no tuka ciothe nĩ njega. Nĩ ũrĩa wehe na ũrĩa wĩigĩte atĩ kuma ndagĩka ĩno ũngiuga niĩ nĩ ndatua itua gwakwa gũtikakomwo nĩ mũndũrũme na gũtikarurumwo nĩ mũndũ na ndahikĩtie no atĩ ndugo imakuago kana kanyama kaiganũ nĩ kũratukana nĩ kũraura. Ndũthererio, ndũthererio, ũgĩũka ũgwĩciragia ũrainũka atĩa kana akome mũtĩ igũrũ ta nyoni. Pastor Jane, na tũracokereria na hau, pastor, no ũrera airĩtu magũrũ maikare me intact. Yes. Andũ mehe value nĩguo ndĩraigua. Wehe value na ũheo value. Value. Na ndĩrakenirio mũno nĩ ga clip kara trend ka Honorable Sakaja ararĩ kanitha-inĩ ũmwe, na mwanake ũmwe arakorwo aracirie May 19, arekaga ũhiki September, August 11, no mũirĩtu aracũthĩrĩria njamba arona yaca. Nĩ gũte. Ndigwĩtĩkĩra. Na koguo tũgũkorwo tũgĩcokereria nake nĩgetha tũigue rũgano rwake na njĩra tũkĩmenya araregirwo nĩkĩ, aregirwo atĩa, tũigue karũgano gake ka mwena ũcio wa story. Na tũkwamba gũikĩrio hanini mwĩrore, ndũgaithiĩ kũraihu. Ndĩrakenera ndũmĩrĩri ciaku namba-inĩ ya 21182 na nĩngũka gũcing'etia twacokereria.